Kũringana na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũnyua ndawa cia mĩnyoo thutha wa mĩeri 3. No rĩa mũico wanyuĩte ndawa cia mĩnyoo-rĩ, kwarĩ rĩ? Kĩndũ ta mĩeri 3 mĩthiru. Ndingĩririkana. Arĩ kĩndũ class 2. Ndagũrirwo nĩ mami na ndamakire mũno tondũ ndathire kĩoro ngĩtana. Ndiona ũndũ ũcio ti mwega. Rĩu thia na ngariga kanuthu, rĩu nginya tũgunyũ ndire utiga mĩnyoo. Kwĩna andũ makona thoni. Ona amwe none ndimeraga ndũgakĩgũre ũkĩonekaga cia mĩnyoo korwo nĩ kĩndũ ũretigĩra. Andũ maimarĩ tiguo nĩ gũkwenderia cia mĩnyoo. Mĩnyoo ĩingĩraga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ? Kaingĩ nĩ kũrĩa tũrĩaga matumbĩ ma mĩnyoo. Na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, keep your nails short. Thutha thikũ 14 wakora nĩ matuĩka tũmĩnyoo. Makaingĩra thĩinĩ wa blood stream. Makaingĩra thĩinĩ wa mahũri maku. Nĩ organism cigrowaga kana irakũra thĩinĩ wa nda yaku. Koguo nĩ irĩaga na ikanyua kĩrĩa ũrĩaga ũgayanaga na mĩnyoo ĩno. Oho, kũringana na ndagĩtarĩ Ngecũ, mũtaaramu wa mĩrimũ ya nda, mũndũ angĩikara ihinda iraya atekũnyua ndawa cia mĩnyoo, ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũramcũkora nginya mũndũ agĩthũa ũkora mũndũ kũrire agĩatũma gĩthukuro kĩrwe na allergy. Allergy yake ndarĩ yamenyeka thĩna ũrĩkũ wĩna guo. Ngene nakwĩra nĩ ndagĩtarĩ nginya ngothi yakwa rĩ nĩ ĩrathita mũno. Ndĩracaina wega no neka ũthitĩrĩire. Nĩroneka ũgũdafa ũhoro wa gũkorora. Rĩrĩa mĩnyoo yagĩa access gũthiĩ thĩinĩ wa cardiovascular system kana ngoro-inĩ rĩ kana thĩinĩ wa gĩthũri rĩ, mũrwaru ũcio nĩ agĩa na complications ta cia mĩrimũ ya gĩthũri. Amwe nĩ gũkorora, gũtinda kĩhaya na gũkorora gĩtarauma. Nda ĩratura ũkaigua ĩrakũnyita, ũkaigua kĩndũ gĩa gũita mũkonyo-inĩ gĩgakũrekia. Mũndũ wĩna mĩnyoo nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩiria ngoro. Kĩiria ngoro nĩ kĩrĩa wĩiguaga ndũrenda kũrĩa irio. Na rĩrĩa wanjia gũcirĩa rĩ, ũkaigua mata marauma na kanua na ndũrenda gũcirĩa, ũkahũna ona ũtaninĩte irio iria wĩkĩrĩtwo. Waida ũkahũthĩrĩria. Thĩna ũcio wathiĩ na mbere ũthiĩte ũkoraga mũndũ nĩ wa complicate makĩria. No menya treatment cia mĩnyoo ĩno kuma tapeworm, pinworm, na ũndũ ũmwe ciothe treatment cia tofauti. Tikuga atĩ wathiĩ harĩa wameria gatakarĩrwo getagwo Gaibizi, Bedazole icio cingĩ ciothe ciĩkuo nyingĩ mũno cia mĩnyoo. Tikuga atĩ mũndũ wĩna thĩna ũcio ũikaita mĩaka mĩingĩ agũthiĩ anyue ga single dose karĩa kamwe akorwo mũndũ wa kawaida. Nĩ agũrũ kũra ndagĩtarĩ thakũthiĩ atĩ mũndũ akanyua ndawa cigana. Kwĩna treatment cia mĩnyoo nginya cithiaga wiki 3. Makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũcokaga kũrehera andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mũndũ o kahora ĩkĩmũhuhaga na yehĩrĩria. Na ũngĩrora mbica ĩrĩa ndĩronania haha rĩ, mbica ĩno ĩronania mĩnyoo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa brain tissue. Nona ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, koguo rĩu ĩgakorwo ĩgĩkũrehera kũrĩo nĩ kĩongo, no ũnunuhe, no ikorwo ũkĩigua thiũrũra. Andũ aingĩ makua makoraga mathi mekwo postmortem nĩguo identify onekirwo na mĩnyoo rĩ. Ini rĩake rĩananehete mũno rĩihũrĩte mĩnyoo thĩinĩ. Mĩnyoo yake nĩ yakinyĩte harĩa ĩkanjia kũhinga mĩkiha yake ya thakame. Nĩ yakorwo kwĩna obstruction thĩinĩ wa nda. Ũkora mũndũ ararĩa nginya wiki atarĩ athi kĩoro. Tondũ nĩ gũkinya handũ kwagĩa na obstruction ya kĩoro gĩaku kana irio ciaku citirathiĩ. Nao arĩa marurumaga nda magĩciria nĩ mĩnyoo. Tega matũ. Ingiuga ĩyo nĩ myth. Ti kaingĩ ndĩkoragwo ĩ mĩnyoo. Ndagũkorwo ĩkĩruruma rĩ na ndatũraria ũhoro wa digestive system though andũ aingĩ makiugaga nda he iria ĩtagwo gĩtũthira na nĩ harĩ mara. Mĩnyoo nĩ gũtũma ũgĩe discomfort cia nda. Ũguo nĩ gũtũma wĩihũre nda gas. Kĩrĩa kĩrurumaga nĩ gas. Gũkorwo atĩrĩrĩ ũngĩrora mara maku nĩ spiral. Nĩ ta mĩberethi ta mũberethi gakũnjĩtwo. Mara magĩthĩa irio ĩ nĩ megarũraga in the process ya gũikũrũkia irio. Hau nĩho wĩigua ta nda ĩraruruma. Irio cigĩũka rĩ cirakora citiganĩte, haha hena irio, haha hena rĩera. Haha hena irio, haha hena rĩera. No menye rĩrĩa tigikara, irio citigikara igũrũ wa gas. No cirenda kweheria gas iyo cioka cinyitane na irio ingĩ, cikanjĩrĩria gũcokia gas na ũkaigua tarĩ mĩnyoo ĩragĩthangana kũhunda. No tikuga atĩ mũndũ agurumaga nja ti mĩnyoo. Na arĩa monaga ta mahenio thutha wa kũnyua ndawa ya mĩnyoo na maga kũmĩona thutha wa gũthiĩ kahinda kanene. Tena wakora mũndũ athi kĩoro ũkairwo ena mĩnyoo 50. Gwitũ nĩ ndigana hemwe cukuru mũrate kĩoro makĩria ma mĩnyoo 100. Ndamakire mũno tondũ ndathire kĩoro ngĩtana. Ndiona ũndũ ũcio ti mwega. No tha story mũndũ macenjirie mũndũ ndawa ciacenjirie. Tene mũndũ aheagwo ndawa cia kũruta, cia go expel. Tha ici mũndũ aheagwo ndawa cia digest, ũgathiĩ na kĩoro. Yes, watu kama hawa ni wenye minyoo imewagonga sana. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga. Wabui.